Andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na debate nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ndeto-inĩ ciĩgiĩ Karen Nyamu na Samido, kana gathabarĩ karĩa Samido agĩthiĩte kũrĩa USA kuona ende na ciana, na ũrĩa that trip affectĩte relationship ya Karen na Samido, na kuona ende took a solo trip to Miami, USA immediately after Samido left for Kenya. Nake Samido akoretwo agĩshare videos na fans ake akĩrugĩra nyũmba kwao, na ende no one of the reasons ĩtũmĩte andũ marie makĩria about what might have happened during a trip ĩno ya Samido kũrĩa USA, na ũrĩa ĩgĩtũmĩte relationship ya Samido na Karen Nyamu ĩingĩre marũrũ, na makĩria mbica iria ende akoretwo akĩrekereria ikagucĩrĩria attention ya andũ aingĩ. One, Samido nĩagĩkorirwo agĩtravel kũrĩa USA secretly, na both Samido na ende matiakorirwo magĩshare anything online ya kuonania atĩ Samido had traveled to USA until rĩrĩa Karen kũgerera ha social media pages akorirwo agĩshare na fans ndeto cionekanire kũrakaria both Samido na ende, kũrĩa Samido akorirwo akĩorota mũndũ ũrĩa ũrageria kumbũrania thiri cia family yake, nake ende agĩkorwo akĩrekereria video akĩaria ndeto cikĩgie andũ makĩrĩ na kĩnua bage. Fans now guessing atĩ kuma rĩrĩa Karen Nyamu agĩkorirwo akiumbũrania ndeto icio kuona ende na Samido na even Bani Sorani nĩ mageretie ũrĩa mangĩhota kũhithĩrĩra ndeto atĩ Samido nĩohete gathabarĩ nginya USA, nĩkĩo gĩtũmĩte Samido age kũgũithagũithia marakara na akĩonekane tarĩ ina ka revenge mission, na nĩkĩo agĩcokete mũciĩ kwao na ende na agathiĩ na mbere na makĩria kuonania akĩrugĩra kĩndũ kĩgũtũma andũ ma question makĩria gĩtũmi gĩake kwĩrugĩra na kuona side chick wake, second wife wake tũrĩa tuonirie akĩmũtwara mũciĩ Dithemba akĩrĩ o gũkũ Kenya. Na makĩria ya ndeto icio, Samido agakorwo agĩfail ku attend birthday party Karen abangĩte ya gũgĩcelebrate birthday ya kairĩtu kao gagwĩtwo Nimo, kuona Karen aragĩbangĩte birthday na nginyagia ka invite fellow politician friends, no Samido ndanagĩkinya kũu, na ũrĩa arekire no gabica tu arapostire nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, mafans makĩgeci ũrĩa ende agĩkenete na kuona nĩoete gathabarĩ atakĩrĩ nginyagia ciana at a few weeks after Samido kuma kũrĩa USA, nĩ kuonania atĩ nama kũrĩ tũmĩario twega twagĩkorirwo tũkĩhanĩkia mwaki mwena ũyũ ũngĩ, na nĩ tũmĩario twagĩkorirwo tũgĩkenia ende, na mafans makiuga atĩ gatrip kau ga Samido nĩ gacũngĩrĩirie mũno na ũrĩa maũndũ makĩhana gatagatĩ wa Samido na Karen Nyamu, na makĩria ũrĩa ende agĩkenete thikũ tũrĩ. Ndigũtenderithia ndeto ici makĩria gũcikinya hau, thiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ na makĩria tũcemanie in our next one. Njĩtagwo Wagĩthi wa Maina.